Maundu mambirie guthuka riria ndarikirie campus na itanaikara ni ndakorirwo ngihika. Iyo ni njira ya kuga baba wanyu ndendaga ohike? Ndendaga ahike tondu ni ugite nginya ona ena mbeca ena indo ingirikia thukuru ni ekunjigira wira ni ekundora wega. Ni ndonire ni igua uru tondu ni ndamu disappointire rimwe. Ni iguire muthuri uyu kana mwanake otwanire nake ni like illiterate to akinyire class 7 akiuria mwana wakwa ingituika ndirahororeire mbeca ciakwa acoke athi ahikio ni garagaria ya stad 7 akiuga riu hau niho egucokerio mbeca ciake tondu hakuwa na expect ati no hikire mundu we undergraduate kana mundu nginya ona ndarekire class 8 nyanjirire ni arenda gucokeria indo ciothe iria ndahuthagira oko ni marithiti ma thukuru thie bengi ngire na indo iria ciothe ndahuthagira kuu ndi hostel ndimucokerie na kindu giothe personal ndarutire mucii ati ndathi guthoma nakio ngorwo ngimucokeria. Ni augire ndigane nake na ndige kumurangaranga. Uguo ni solution ni ngeretie iyo ya fail ni ndonire nyambe ndige muthuri ngithie Nairobi. Ndathie Nairobi niguo nderire a friend of mine wira uria anginyonia guku na akinjira ke arutaga wira wa kwiyendia uria nie ndireciria ngikona reciria ria ni tondu no mbeca ndabataraga ndimucokerie kana ngure indo icio ciake ndimucokerie to ni ciiko cie thina. Ndeciririe uhoro wa ku join the worshiper. Ni augire ndigane nake na ndige kumurangaranga. Uguo ni solution ni ngeretie iyo ya fail ni ndonire nyambe ndige muthuri ngithie Nairobi. Ndathie Nairobi niguo nderire a friend of mine wira uria anginyonia guku na akinjira ke arutaga wira wa kwiyendia uria nie ndireciria ngikona reciria ria ni tondu no mbeca ndabataraga ndimucokerie kana ngure indo icio ciake ndimucokerie to ni ciiko cie thina. Ndeciririe uhoro wa ku join the worshiper. Dad ni oragia niki twaragiriria nao niki riu mwaragiriria no ucio na ni frustrated ni twakomaga uguo twina ciana na muthuri no toro ngawaga biu ndokira utuku ngoya kahiu ngauga aya niyo kosi ya maria mothe ndiragerera the best solution no nire na njoke ndinine anytime ngageria nginya ona nie ngauga reke ndirute moyo nie o ndimatige mena thayo no ndageria onoko ni kunyua ndawa to gutire undu itageretie gukinya thibitari ngakora ninge ngatangikirwo na ngakorwo ngirikava. Ni ndigago ingirugamia atia na I'm already cast ndingihota go move on itare na blessings ya aciari na nikio ndrethaga solution uria ingiona at least future yakwa kana ciana ciakwa kana muturire wakwa ni wakorwo we bright. To ni time ona thata ici ni gutiri ona ndorete mwana wakwa nyonago o gikuo ona gaka ndinako kanini yani ndirona nga imagine uria ngathi gukona moshari ndie ndona future ya ciana ciakwa kana muthuri wakwa hingo ciothe nyonaga o uria ngathi kumona moshari o uria ndi nyumba ndirionaga mbirira ciao ci hau to ndakorirwo It's okay.